Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mwangaza kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ andũ maragera barabara na gũikara mĩciĩ-inĩ yao mehũgĩte thutha wa gũkorwo makĩnyamario nĩ ngarĩ ĩrĩa ĩrerĩkana yumĩte gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Aikari magĩtongorio nĩ Ndegwa wa Ndeto nĩ matarĩirie ahũ ĩrĩa makoretwo magĩikara nayo amu nyamũ ĩno ĩramahithũkĩra mũthenya ona nginyagia ũtukũ na mũthia ĩgatiga yagera ngero ya kũrĩa mbũri kana ngui cia itũũra rĩrĩ. Mnyama wa kwanza ni fisi, mnyama wa pili ni chui. Amekula umbwa zote hapa, sasa hata security yetu tunaona imeenda, manake umbwa wameenda wote. Na sasa wanakula mbuzi na wanakula pia ng'ombe. Tungependa hao wanyama warudi msituni na sisi tubaki mashambani. Akonta mathaa ma hwaini, akonta iria nitugiragirwo rimwe late ririkira kuginya thaa 2 andu ni makomena guoya gutwara iria ndo ni marona nyamu no ikorwo iri o guku within na ndiramenyeka iria iri ngikorwo iri. Winifred Njoki ũmwe wa aikari arĩa matũngĩtio hathara aroiga nyamũ ĩno yahithũkĩire mũciĩ wake mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũcoka kũrĩa mbũri yake mwena thutha ũcio ĩkĩguraria njaũ. Yambire ĩkĩrũma njaũ ĩgĩcoka rĩu ĩgĩũkana gwakwa ĩgĩũka ĩgĩkua harika. Nĩro ndacokire kĩroko gwakĩa ngĩthi kwa my cousin ũrĩ o hau no mũgũnda ũmwe ngũrũga tondũ ndathiaga kũmwĩra emenyerere harĩ nyamũ ĩrarĩ ya ng'ondu. Nĩro ndakorire nayo gwake ĩrarĩ thanya na ĩratiga yoraga gatũrũme no we nĩamĩiguire na akĩhota gũthiĩ na no nĩgakorirwo gakua no ndĩakuire. Mũingĩ ũyũ no ũtarĩirie kũgio nĩ therũ iria ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao na kwananga irio na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa aikari aya mahinyĩrĩirie maabitha kũramata nyamũ ici KWS kũhĩtana na nyamũ ici nĩguo hahũ ĩmathire. Tunalima, tunapalilia, tunanunua mbegu ya bei kali, tena tunaandika watu wa kuangalia hao tumbili wasije wakala chakula yetu. Ciothe twahanda nũgũ ciũkaga igatũrĩra, nũgũ ĩhotaga gũtũikaria ta mũndũ. We no ũtinde hau no ndagĩka ĩrĩa ũriuma hau nũgũ nĩciũkaga na nũgũ nĩcigaine ikweherie mũthenya ũmwe tu na wehere ũhoro-inĩ wa atĩ ũrarĩ na irio. Hassan Halkano abitha kuma rũhonge-inĩ rwa KWS akĩgeria kũhoreria mũingĩ ũyũ nĩamerĩirie kũhanyũkia mĩhang'o ya kũhĩtana na ngarĩ ĩno hamwe na kũrira therũ ici. Sikia commotion yoyote uko kwa nyumba, umesikia commotion, ni chui ama fisi, usiogope kutoka nje. Sawa? Mulika na upige kelele pale. Huyo mnyama atatoroka. Akisikia sauti ya binadamu umeongea, huyo mnyama atatoroka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwangaza Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.